Mosiaku kitire ke ano ge kano ya na taire ma na itire nyanye kaga adodo te moana akudine wale tore a Yesu na kuhoya una de mi oringe kai wako ta de mira era vamos como kwa na oge to mi Rupa, hoy mora de mí, era de mague oro cuena, hoy mora de mí, a de morir. Yo no me voy a morir. No jiganite you aga jigani ega ona meiwa maisa memega akiri go monyandi dore ko shingiona ulu kya moto ne go eteria imono ko tuego ko de na jata akoa uvaru ro kwa mwendo siangene mwenge wa adagu ikano sia kono wiki Kwane vegai, itwara kure gozo, abane ondo bakure mwene o, ikinike ogeaku. Na menyore andanevai, kungikindiria gokoa, veri munwa ikona okia mumu, yaga makoro maingi. Ena enjasa yakoa, uvaru roa mwendoa, siangine mwege wa adagu, ikeno sia kono wiki. Undura ngwenda switi, unomia nangoro emoe, iya lendo ito orata, ile tuekyo ito iduere. Anayoro na zina, matete mesi mingi, etosia ositi nyaga switi yoringe matuna hamba. Ena enjata yakoa, uvaru roa mwenoa, esiangene mwige wa alagu, ikeno siya kono wiki. Baby, onane onyenda, ojaguri egata atine kangi kangi marina besha. Tu oenga ito atuiga nango emoa, na duda ine toka kenaga nari tokere amatunda. Ena enjata yakoa, uvaru roa mwendo. Siangene mwege wa adagu, ikeno sia kono wiki. Vena enjata yakoa, uvaru roa kalis. Siangene mwege wa adagu, ikeno sia kono wiki. Mwenyenyoi, ekobioria. Aremo, ena jefu. Oira singoroini ni nyamuno kuma wena gokwero manini nando koigane ngosokia ninge nakwe watia ni yuga tenga ina dhuire aria dena tare yako kenda na tonginyangie nenda korora ni ona tangaria nawe yano arita menyete ine yanje ani ine yano arita menyete
ine yanjega ni ine Uringe gera gera na menya tene wadire awadire oke ikakonge ana twana ni wagire nie diga kinya kwa ngoma tondo diga sinoringe marangera gera ndethe nyona atari maiganu nenda korora ganie ana tangaria nawe yano arita menyete ine yanjega ni ine yano arita menyete ine yanjega ni ine Kuranga iriwaga kaine more aneria anaga kenya neria siana waganu wa maire mao ni atia baba wetu ekira oyo nduraga ndehaga akwenda muno ti maetia ninge toni nyiki mwehia nenda kuroraga nie ona tangaria nawe yano arita menyete ine yanjega ni ine yano arita menyete ine yanjega ni ine
Todhie. Tuko sawa. Haya basi haya. Esifil na Ruth Wagaya Maina wa Manyakema, Miriam Wanya Makema, Ruth Wagaya, Ariana Leokadia, Shantez Duku, Arimodo Etago Simon Moguno na Catherine Kimunyi, Charles Savea, kabisa. Ruth Kimiri, Sarah Frank Babes, Etago Maite Karis, hapo sasa. Florence Kamau, Mondo arikomeno leongino tamuruthi Oriaga madari gonya masiarema Utikoroganira tondo gukuni tauni Andigiona mona iduri kengo tekerie Modare itwarianga inoririkane Wasitare na mugurunde kiagari hapo sasa. Inaitwa testing. Marian Nyambuz, MC Chapo Dishon wa Mudhoni, I swear. Mere Garu Yana, Kagumo Kirinyaga tuko sawa. Hapo sasa. Oratandi kwego mirae, nako inoka ninge inoka. Eukonekeria ikoni adinge onaga. Ona moka nengo ina mamo mumunyane. Matamolu na manyoka kengo tekeria. Mwaura Gaidho, Sergeant Ausaza, Bepe sasa. Initange otirae, omisea ya Mombasa. Igeranyo nage ya karirikana. Joseph Washira, Peter Kamau, Esefil, billionaire psychicist. Wewe, Jose. Kamori Kanyadarwa duka make siku yako itafika tu. Cheryl Karanja, thank you very much. Monyele Wawaya, Jenny Murani, Kanjoro pianist, KK wake Rigiti Karo Mwihaki, asante sana. Dishon wa Mudhoni, Kamori Kanyadarwa, Mudhe Simiko, Wampiri Wajenga. Kang Honorable Alfred Kamau KK wake Rigiti Esefil Kamori Kanyadarwa Merengaro ya asante sana Kugu onda nekori ya kwa Facebook live Papa Simo Veje asante sana
Witamo siene gishogo kuria kwa iguru ne aria na mogambo nyere romo maite karisina ndikwenda kuburoko na kubiuri Shiko Kengangi Rije Kinyania nao rĩmbo gĩa mũtwe kana rĩirwo ikagio ndere morĩrĩ mũna nĩamecacia kaũra kona hau twakinyania ndĩaga na maitho hau twakinyania ndĩaga na maitho Jora Mumushiri na Jeni Morani KK wa Kirigiti Miriam Mwanya Makema akwanyita na orimwe mere garuya aya Kirinyaga Massive Ndawathi kuici nari nĩnyikia kĩndũ kana wanĩnjĩtwo nari niĩ nĩũkũnina thutha wa gũthandũra niĩ o ta mũcakwe mũcakwe warĩkia kũmoka gwatie njiko Iko sawa Iko sawa Kinyania nao rĩmbo gĩa mũtwe kana rĩirwo ikagio ndere morĩrĩ mũno nĩamecacia kaũra kona hau twakinyania ndĩaga na maitho hau twakinyania ndĩaga na maitho Karo Mwehaki mwena Karo Mwehaki Kamori Kanyandarwa ni Kamori Nini? Vitagesho Kamau Florence Kamau wendo witũ nĩ wa thakame no nĩndamenyire wĩ wa kũnyua thakame nĩ saru nina ningĩ no nĩ shopping karisi ndaimire gũtathata ya ngware Tewamire kuota thata ya ngware Lucky Fabi kinyania nao nĩmbo gĩa mũtwe kana thĩrĩirwo ikagio ndere morĩrĩ mũno nĩamecacia thira kaũra kona hau twakinyania ndĩaga na maitho hau twakinyania ndĩaga na maitho Aya Ruthu Kemiri KK wa Kirigiti Vitagesho Shiko Karibu sana Iko waya koragwo anaigua tũkendana nawe ndwanjĩtagia kanyamu ĩtuĩka Kenya Revenue ndĩage igoti nĩ watũma ikindĩme ũrage tangi Dairo. hau twakinyania nao nĩngũgĩa mũtwe kana thĩrĩirwo ikagio ndere morĩrĩ mũno nĩamecacia kaũra kona hau twakinyania ndĩaga na maitho hau twakinyania ndĩaga na maitho Hapo mwenyenyo nĩ bothau ndũgetigĩre ũkũ daga hau Halo, wa Dairo. Papa Simo Feje, asante sana. Miriam Mwanya Makema, thank you very much. Mereticha. Hapo Kosetes. Salimikeni sana. Tuko sawa Waga idho ni waja koya Waga idho ni waja koya Wajakoya nimesalimika sana. Waja koya the fifth Oh yes. Hapo sasa Siguaga uruwe mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ngoro nĩ kũrwaranagĩrwo rita rĩmwe ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Siguaga uruwe mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ngoro nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Ayayaya Karis Iwa wange si ingwendete na ngoro yothe
wange sinengwendete na ngoro yothe. Aya. Twagerire. Gũtũũra ngwendete kĩndũ wakwa. Aya, uyu. Tene na tene ikeno ciakwa. Ũgeithagia gĩtĩo kũrĩ andũ. Na menyagĩrĩre ngoro yaku. Gũtũũra ngwendete kĩndũ wakwa. Tene na tene ikeno ciakwa. Igua sweetie. Ũgeithagia gĩtĩo kũrĩ andũ. Igua baby. Na menyagĩrĩre ngoro yaku. Ayayaya Karis. Iwa wange sinengwendete na ngoro yothe. Ayayaya Karis. Iwa wange sinengwendete na ngoro yothe. Ahora igua karwimbo. Nĩguo mũno. Wageithwo nĩ kĩandũ wa mũthithi. Oh yes. Hapo sasa tumerudi. Papa Simomeje. Aya. Joroga wa Trocadero. Under 14. Asante sana. Oh yes. Remnant TV. Saingara. Nakuru County. Nyandarua County. Kakairetu mami. Nekandondori kayo makawairimu. Kawago. Akuweta tawachiko. Wasazete no kyo karabira. Tadijei no kyo karabira. Tadimei jebu karatuana. Ino megania. Oh, hapo sawa. Kakairetu mami. Katiedo ni eneritare akana. Kone afea. Kona karuto metugo. Ne karuemo kamaite karisi. Ne ditima nero maite karisi. Ne ditima karebo karetuana. Ino megania. Eddie Rescano. Asante sana. Kakairetu mami. Nekandondori kayo makawairimu. Kawago. Akuweta tawachiko. Wasasete no kyo karabira. Tadijei no kyo karabira. Tadiburu eyo karetuana. Ino keganithia. Ahora igua mheshimiwa Kivue. Oh yes. Kuma Korea Mweki Ward. Hapo sasa. Kabisa. Andũ a kũrĩa gwĩtagwo Kagonye magaithĩke zaidi. Akagonye Homes. Nikeni sana. Magatongoretio nĩ Mũkũrinũ Njorua. Oh yes. Principal wa Kũbega Institute. Chugu. Eze Muigai salimika sana. Shika Nyandarua salimika sana. Edereskano asante sana. Au. Beti kutoka Kitengera salimika. Mwendo atindira kwendete muno muno. Inyani ngaremo nĩ kũrĩa na kũnyua. Ndageria gũthiĩ toro ndingĩwona. Na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema. Ndĩgirie maithori no tige kũrĩra. Oya Ngai mũno na ndũkona ũngĩ. Ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda. Citicokia mũĩ no nyũmba ndũkeite. Hapo sasa. Aciari aku nĩ marega tũikanie. Koguo nĩ arega mwendo ũtuĩke wakwa. Na ndarora ndigona hena gĩtũmi. Nĩamu nĩ kaũndũ tũiguithanĩire. Ndĩgirie maithori no tige kũrĩra. Oya Ngai mũno na ndĩkuona ũngĩ. Ndagũthaitha akorwo nĩ ũnyenda. Citicokia mũĩ no nyũmba ndũkeite. Hapo sasa.
sokia muena nyumba ndukaita Ikamana kandini na karikio Iye metugo mioru arameneraki Aneta jo kire mbadinguo Etekia nire agapuri agukua Begiria maidori no tige kurira Oyangai muno na nyukonongi Udaida koroni unyena Siti sokia mueno nyumba ndukaita Wajohi Oscar, asante sana. Karo wa Pantiz, Egori ya Mwiki, salimia Jeff sana. Wangoes, asante sana. Joroge Trocadero, under 14, thank you very much. Asanta. Fatuma Mohamed, asante sana. Kanyamba Moshi Base, asante. Utugiware monene wanyakenywana iretue Akanda siatene shinagame na kuna Okahora Oh yes, that was the mighty Cariz. This guy. Like a tuberous. Akinyoloni wandango hegendara matajore Agua gangumo tenene karisi maite Akinyoloni wandango hegendara matajore Agua gangumo tenene karisi maite Ogesho Wenjebuna kare bodu bedu memuyonera Ikenone nyinge mutuwera nangoro Wenjebuna kare bodu bedu memuyonera Ikenone nyinge mutuwera nangoro Especially Betty kutoka Kitengera ako tunde sana. Salimia anti sana. Haya. Aive Wandeshi, Crea Wajino. Franklin Derito, asante sana. Jalaba Charles Kuma Mtongwe. Haya. Dorcas Nyawera Macharia, thank you very much. Fatuma Mohamed, thank you. Motumi ora wasiarire mami Wekona kimwenda kaigua guthuthia Irathiaga gwa cucu okũmũcera Na kinyangero ga cucu taikara Gũcogacoka na nyũmba kandutĩra ita Maĩthĩa njamba nini magego ndĩ namo Gĩthĩkũnina nganeo ĩyũrigio cũrũ Wĩkayo mwĩrĩ woka wega Kwa mũtambo mwĩrĩ Sana Timo de Karaoke Madenge. Rosa mia roga no te aquera mami, ai caire toca
Ninia ke karunga isuri Orunena gakura na sieko iria jaga Ninge tugo majera te yuma agoi kuriro Neakana ya gutera na to mwana muno Nege na joi ya ide dekana eguiteka Atikana viruri akinye madamai Deke moko mani jinga tumbu aya mushi Mosera, na kinyangero karisi tuika. Kota toka na nyuma kandu teraita. Kaide anja banini mage gonde namo. Ilkuni na kame, eyori gyosharo. Kayo mwere wakavega como tambubue. Susaline Andere, wambo se wambo. KK wakerigiti. Kijana ya Muhechi Catherine Kimunyi, asante sana. Aya zozoito nekora mami aina metugo negera ya mutule agana ne adio gwa kyona na di babana kyare kana jega mete agagia ageta dure toraine makande ire paine manyega sovisiana ikera dimo paino kanone muera kameno jebe magesiara siana nyinge karisia kioneka Enora amo tu mi ora wasiarira mami Ega corona que muenda caigo guduya Ina dia gawa susu como será La kinyangero ga susu taikara Usaga toka na nyumba kadu teraita Kaide anja banini mage gonde lamo Ilkoni naga oke yori gyosaro Ega muere wakavega como tambubue Twende kazi. Esi kwa mahadha Bishoni wa mudhoni kama wa maspika MC Wamboi Marideja wage konyo Mere Kamwaura Emrilu Wamboi Helen Karitu Kairetu Noto Vieteora Vega kama wa maspika maudone mega Saipo wa mulera Oye ya negoka Tumanite mwendo Diraiga no uke Iterehete mwendo Diraiga tonana Yuke tuala nirie Koraya kue horere Oko Togetige Oko Iraota murata Okorora na maido Dure unda kona Bereria koinaina Didina jageke Kinyakera todeini Yuke tuala nirie Koraya kue horere Daka kumwendo Tomane gwanda Daka mesito Sebeta kuibidania Ibidania ngoro Hakuna kwa mwendo Yuke tuala nirie Koraya kue horere Ukama tuala nirie ngoro yako ehorere. Gikada understanding. Hapo sasa. Huku ni wapi? Hapo sasa Aya. Oiga Kisongo the second. Oh yes. Daka kumwendo Tomane gwanda Daka mesito Sebeta kuibidania Ibidania ngoro Hakuna kwa mwendo Yuke tuala nirie Koraya kue horere Hapo sasa. KK wa Kirigiti KTF wako maniko hapa. Marideja wa Gikonyo. Kijana ya Muheshi. Mere Kamwaura. Godigina jege kinya kirato theinie. In the shoes. Nigo mwendo Etekiane unyenda Tondu hoa enaire Kirata turi nawe uwembirie Na moko wa pume Yuke tuala nirie Koraya kue horere Onesimus Mwohi. KK wa Kirigiti.
Joroga Wandu Kuma Windstorm Studios. Christian from Ongwaro. Wangoes. Mudini gwa mwendo etekiane onyenda itondu hwae naira kirata ture nawe ureberie na moko na maguru yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere uko hapo sasa. Wambo hapo yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere. Kama wa maspika Nakuru County gaidekai sana. Murang'a County Saimo wa Murera. Loendi Geshuke. Loendi Mudharini. Kanyari Mombi. Adona Ikuru gaidekai sana na Nyeri na kore gwetagwo Nairobi. Akondo gwetagwo mwena wa Muthurwa. Umoja 1, Umoja 2. Kore gwetagwo tena wa Mushuru. Hapo Ukisi Ego yoyohire aona mona emenya gudodora na gaida kone diga kongeiria diga konguereria tokyono nawe okugeroku diga kongeiria diga konguereria tokyono nawe okugeroku ikaigwa viriatia Kaiwaniatia wetodu wakurogo na wale wasot Wimandia mamaria wakinyago kainainia kai Padire kutondo watire Wimandia mamaria wakinyago kainainia kai Padire kutondo watire Atire kendo kuisha kabisa. Ede na nyamanie niko na nyama kidogo. Ewanogire muno wasuire gosuyo nadu kirone yotatuire kenana matatu yaku negiona wagokuwa one gekuwa sare negiona mwene matatu yaku negiona wagokuwa one gekuwa sare negiona mwene ekagwathire atia etondu wakurogo na wale vasot wimandia mamaria wakinyago kainainia kai nathire kutondu Atire hakuna kitu. wimandia mamaria wakinyago kainainia kai wimathire kutondu hakuna. Zunguza Dogo Davio hapo sasa. Wini Modhoni la Kifabi Esiwa Mahala. Karibu Mungai wa Kikuyu. Kama wa maspika wanasema tuko sawa. Maimama mawashera maina gatonga salimike sana. Ado akore angararia magaithike twatinda kou. Wasalimike sana watu wa Murang'a County. Hapo
Ngadi yakwa uria museke Mawikire njambe zine kinda zine Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Walter Buritoka Shedadero igeithio sana Steven Ndongo MEYC Steve K. Kamobi Washira wa Kihoreri Evelyn Maina On front Ikendi eo yarumireire Kyoka kwa inorombi adara ciakwa Koka komiti jebu na karwimbo Ikono ingi wi maitho marendana Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Magerie Enoso Inatumie egwako erodha Kana no hende tunjoini mela yaku Ukiuga ni sawa no kirio tangenda Ano karwimbo ndaga wikenda ringi Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Hapo hapo Ona gutikani wathomeire muno Mbere takwa tindwikirwo wega Ikwinyirio kie namba ya thimu Na kwirwo kie nditi ya keri Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Ofisi ndakorire njebu Kemwe ya mbura njitira Angelina Toko kenyera butha wa bothate Tole umura ndituka yeta hoa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Waisamba na ndenaga kwa inoro Tuyoka na wendi indaigua muri oguo Ukietha yukoro-ini maya kwite Kindikanie wendo ariganĩire Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Riu ni woyu nyina wa ciana ciakwa Hapo Oto kama pasi Mukabe sister Ekega MEYC Shirowa Shiros Babu Ekega Kenyamo Lucias Akona mutu Wanandega dikuma kunywa chuva kamara
unguri kanguyu yenda keria unguri kanguyu
Dore venderio Guayane mundo Tane uguro Kona ni urimo Keye no ni koreano maragi amono Punge gasema Nyana epungedo Enya di kora Gonjo kete sukuru Ona di gyuryo Ne ariundu ingyuga Kanwa joy ne Tiga miari omiki Mende waragi amono Kanwa joy ne miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh. Uma ade maundo akama ole ne maitanu na bote kamoendoa tokaji idie ngwaiwa oni kikwira sori na bote kamoendoa tokaji idie ngwaiwa oni kikwira sori. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, mwenyenyo, mwenyenyo. Oh, maija kamoshie, otiara. Mwana no weterie ige magano amari kedoki imwe atia ukomorania ige magano amari kedoki imwe atia ukomorania. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, hapo hapo riado makenaga agete meshi metandu makongorere agete godaga wakiwakane menye wathio riagothi agete godaga
mwaki wakane umenya wathi uria guthi. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh yes. Odika. Mashe. Tuhamwe mwana makeria. Haya. Jane Morani na Anne Kamau. Arana mwendekeria ule wa shufa ya Tusker. John Kamwas. Kabisa. Zakareko gegeideka sana. Wambos. Wage yote John Mugwe. Steve yule mhambo. Fresh Baridi. Jenny MYC. I try Lucy Yas. Wewe wacha na bwana wenyewe. David Kimemia. Karo. Ambitious Alice Inda. 1 2 3 kamata. Bas, tuha turendo ingi muno Jeremy Githaya, Zakare Gogena Kemani Kim murauga mwekuo ukuina nyimbo ingi igire nigetha mundu witagwo Maite Karis arikiririe airetu aria meguku hotwoi muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwanake uyu ni mwanake mwega utari maundu maingi uteanangite na maundu mathi maguthira. Ni mwanake mukureka mbe athukumange migithi iganona. Jeremy Githaya, Karo Mwihaki, thank you very very much. Mukuhe wa Nyambura nyimbo igire mwaki nigetha kuma hau Karis na akiingire nyimbo igire ni rukurwendete muno Roko. Bas ina nyimbo igire ciaku nigetha kuma hau turikiriria buthia geithika hapo Billy kam ndekete na gikuyu ugithama kiumambaru tondu ndioi kwiaria na githungu ndandikite githungu kirinyaga tondu ndioi kwiaria na githungu ndandikite githungu kirinyaga kaiwona anake makiathia nigutinde unjirareire tambisa no nie maiti Karisi wa wangezi ori omwe wakunagira maitho na kubiuria ano akirinyaga muketheke sana ndandikite na mboe thina iguru ituike ciaku koro wanjitikira tumarua tware ukarambati nari nyone kana ndakunyamba kitumarua tware ukarambati nari nyone kana ndakunyamba kikaiwona anake makiathia nigutinde unjiroreire tambisa no nie maiti Karisi wa wangeci o uri omwe wakunagira maitho hapo andu makirinyaga kura musakuthe ndanahurwo iboko ni mwarimu umunete marua ngwandikire ngariririo ni maitu ndikaingatwo ndarumagwo ni mwaganu tabunda ngariririo ni maitu ndikaingatwo ndarumagwo ni mwaganu tabunda kaiwona anake makiathia nigutinde unjiroreire tambisa no nie maiti Karisi wa wangeci o uri omwe wakunagira maitho ona hana kimakiathia we tondu gutina undi nyoroire tambisa irikana furainde tukinuka wanyitaga mwarimu njini guoko umagario kiana giki geitumbi ndiui niuga gikoma mataneti umagario kiana giki geitumbi ndiui niuga gikoma mataneti kaiwona anake makiathia nigutinde unjiroreire tambisa no nie maiti Karisi wa wangeci
hapo. Kwanda kwa goko wega te nyumba ya miro de okinyira konji ani kugatawa taboko timeru ya kare miro de gotwa matuma eria kayetu de agiona maido tala naisisio no matande aita de gogeire goro nandire tobesa niende amarini no ningiro chama. No matandira ita wogeire goro na dire kobesa niende amaruine no ndingiro kyama. No matikagadu we murata wa kwa utakandiga sia koiria oe ni nyingi ndaguthaitha na manduka na ndige ndaguthaitha wendo gaikie wigama njuka ikuri na nitutwaraniria etago amen ate ni origuo ri anderi igua tobe badeire origuo ri anderi igua abai tobe badeire Wanda mukurukudu tugatumendeke Wanda mukurukudu tugatumendeke Tudivito moya gakubikie turiaga mucere wambasimati ona mucere wambicuri tuthike mbembe gakubikie rasusu ane wendo dire ndigwato ona warega tuthi Lengua ya mubendo Wanda ya mukurukudhu tugatumendeke Wanda ya mukurukudhu tugatumendeke tuthigwito moya gakubikie uriage mucere wambasimatiye ona mucere wambicuri tuthike mbembe gakubikie. Very good. Tumwitaga Mighty Karis kuma koria gwitagwo kwanyu ni Kirinyaga ko Gicogo Kabari Kabari bare Kabari nikuo mugaga ndengene rako na ndingo ndengene yako na ndingo ikina gwa bau ikira gwa bau iria ndoigana na haria cokio mahe na bani maretia muno ahiki maroria kana ageire mundu ndina mundu mundu augagira haha ni uguthukia market mundu wa wira mundu wa wira ni ageire mundu wa wira kana ndura moyo wakwa kandete no ni wa wira very good kio mabe namba manengere namba ucoke makethie namba yakwa ni 0722 307 670 0722 307 670 ethia ndoigana ona haria abengethie nyambiririe na mwendo wa kwetha Ajerina tona twakwa Precious na Emmanuel ciari akwa maitu munyi na baba maitu wa Geci na baba munyi kuria Gicugu nikethia andu mothe makirinyaga ona Wangui wa Buraji aketheke andu mana Ikuru matongaitwe ni Thuo na JM maketheke monde. Thank you very much. Munde muketheke na moke Mighty Karis YouTube. Yes. Ma subscribe. All right. Mavivinya bau. Asante. Thank you. Makumiminda. Yes. Idhania brother. Nyambego geithie Jeff. Ndageithika muno. Kithi mashabiki othe a Citizen. Yes. Aro Media. Juge. Mugikare hau mutigagicenjie mutambo. Tondu twi ha nginya rucine. Very good. Okay, nyambe geithie mutumia akwa. Geithie aciari akwa. Jesi othe ria tuine Zima, Ithurai guothe. Tafadhali
muikare hau mitambo-ini andu megwitwo jezi ya nduthi haria base kina Saimo magaithike magaithike muno na njuge ni thengio muno tondu Inoro ni mucii wa kila mtu. Asante tida wega na mo ndamenya muri oguku twi ha nginya rucio rucini riu turaingira na mundu wi haha nake ni food yoroka nake akuhiriria haha na ekuhurwo ni international guitarist witagwo Kama wa Esther ukaha Kama na gita yaku nigetha tucoke tuinirwo ni mundu witagwo Tony Shege na mundu witagwo Dideko ni tondu wa nyimbo no ririkane twina mbeca guku ciringi 300 kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro aria maingira tha ici tumucokerie ngatho ni Inoro Friday Mugithi night maundu mothe makiri mega oya thimu yaku thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 ugukorwo wi mbeca-ini thutha ucio tunyitanire riu na mundu witagwo Timo wa Esther Man Mwiruri Kama wa Esther na inecio ngi twambitie na mundu witagwo Tony Shege turehinga na mundu witagwo Dideko. Karibu sana Kama wa Esther na ngikirikane ati no turathi na mbere na ukiririkana bururi witu ritwerekeire githurano rekei andu moke mendie sera ciao tigai kuganirie tigai kurwa danai mahinda-ini mari mothe. Bintie baba unasema ako highly talented. Kama wa maspika salimia huyo jamaa sana. Mary Kamaura, thank you my sister. Dishon wa Muthoni, Geoffrey Jogu kauneka joya, Peter Muraguri, Jeff hapo iko chonjo, Maite Karis mwenyewe na isong kimakiadhia, Jane Flapa, Anthony Nyamwero, Karo Mwehaki, Kama wa maspika, Jane Muthoni. We Jeff tika gututhukiria market. Sisi tumekuwa na huyo mkijana Ganuthia Pani, Magi Kamau, thank you. Zakare Goge na mukurino atuheru mwero wa Kigosho, Charity Leon Kwame uroga we condition wa Muthoni. Charles Savea, thank you. Na urathima migoda my brother geithika na ugagikira ugathima migoda na ugacoka ugekira beacon ciothe. Dideko no ari ukatuinire cia zilizopendwa no ni wega muthikiriria. Charles Savea migoda na urathima migoda. Bas Kama wa Esther ari haha wote tunawangoja watu tupendane. Zakare oiko Githuku Martin. Yes a chick. Yes a chick. Yes. Yes saya. Shega wa Kirigiti Erastas Lesta. Hapo sasa testing test. Hapo sasa iwe ndona guongo kwera ni oriro ni umagia mundu iyuga nasengongo na ngongo agatwika ni oronginya kwa mwendo 961 igikuyu na ndugu ni makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ungi ndari undu kana kindu atangimwe. Hapo sasa Inoraga thimu-ini ngona mbica ngamisi maria tweka na tumaica tuthaka simpo andu magatwandimaya ingithura unjokerere kumao ni gucokagwo ukahutia aria hautagia ndiwa mama ngahorera. Kindigo tari kwa iri no kiriganirwo nenie ano enderu na mifutu atumia turira nju imisi ni gukiraniriria ona kumanagiriria. Inoraga thimu-ini ngona mbica ngamisi maria tweka na tumaica tuthaka simbo andu matwandimaya igithura unjokerere kuma ni gucokagwo ukahutie aria hau tagia ndiwa mama kahorera.
Uinero ni gwero ona ugiwa turare no tukurara hapo sasa. Salimia wasichana wameanza dada maisha wako kwa shamasi, kwa gererue
nyoka ukiandana nawe murata wakwa mamasi kikwari kwagiriru thutha gũikara ta mĩaka 10 nawe ikarũrũka ta nyoka. Fire, fire, fire. Winnie Muthoni, Linus Jaja, Naomi Mbogwa, Nyambu Samuel. Thutha gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoĩrĩonete oĩ kĩnengo makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe ngĩona wega no tũtigane. Thutha gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwoĩrĩonete oĩ kĩnengo makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe ngĩona wega no tũtigane. Ikairĩtwo na waika ndũkaima akiri-inĩ nĩtũma ũndũ kũrĩa tũgatwekaga nawe ona ũcio ũrakũhikia menya nĩ njari yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra arĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ kwendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicana. Hapo sasa Robert Amerikana. Hapo sasa na nyambuka nyambu gĩtũri kĩa secondary kamira kĩona wĩra injinia mũnene kwenja bara cia Embu gũcokire kuonana nĩ ndereba wa tinga akĩhe kĩbarũa kwenjaga makarabati ndũkanetigĩre kũmwĩra arĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicana. twakisanaga biũ eni biũ biũ ndikũhitha iko ikathira nĩ wakinĩ na twathomaga nake cukuru secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe nĩ ndarĩ prefect na gekambira senior ndũkanetigĩre ona rwenji tũthire hamwe ndũkanetigĩre kũmwĩra arĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicana. hapo sasa nyambuka nyambu meleng'ang'a shiro wandu ati Bige Maina asante sana John Mwangi haya Honorable Jogona Kihonge Itatu ni kono titaturo ni gisukiai Kovitwa ni dojo noya gwendire Ukae matiri moto joya muthidi Diri wa dhiri ya mwiso no thigwe Ini ni menyete otoro na moyo tike bande Kiria gya thirikari watokora kenge Ire sira genge kwa kiwa uragoi Udiko idondo kore mweti uria unyendete Oshia ni kama ngora mekunyo oguo Kama Iende Indire sira gyo turone akanyiki oi Ondira menya mundu aciarirwo ni nyina mwanya Indirora itiria kono gikaewa Sitiga konga koera tino endo Indiri menyete atoro na moyo tike bande Ira gathiri kari watoko ya kenge Ira sira yenye kuongi wa ora koi Udiko idando kule mweti ulia unyendete Kairetu Kageta Wawera Bige Maina Meshake Maina Mere Mamake Boys John Mwangi Honorable Jogona Kihonge Nyambuka Nyambu Meleng'ang'a Indira siragia fundinge kionjera uri Irugama igoti ndeuge toamwe Irokendiragira fundi siti oko Ithi murigo eragia tiuritwa Ini menyete otoro na moyo tike bande Iraga thirikari watoko ya kenge Ira siragia inge kuongi wa ura moi Uriko idondo kure mweti uria unyendete Tunde from
tuenda ine. Frida Mani Luciana. Aya. Mpenda Pisi Caroline. Igua kama wa Esther. Iko kama wa Esther. Imeweza. David drama. Haya. Chekesha kamera. Hapo sasa. Chekesha kamera. Hapo. Erikana. Taigua kita. Ndakagũririka ndiũthekenda kũgũgũi ũthoni wa ndamwa ũrĩa tirigĩte nawe ndakagũririka ndiũthekenda kũgũgũi ũthoni wa ndamwa ũrĩa tirigĩte nawe Langata Pakaturo Petambige Maya. Shiromogo Kalawa Jimmy Abiga. Kalawa Jimmy alikuwa Dagoretti Center. Asante sana. Dennis Munywa alikuwa Umoja anasema present. Ye mwiretu wewe aya ndiwe ndotuĩke mũtumia wakwa nĩguo tũikarania cũcũ anyitwo nĩ iroru ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta na nĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba tũteithie Hendiso tũteithie cũcũ akunga cũcũ akunga Kende monene ni Muriana Luciana John Mwangi alidoha Katara. Nyangafe, asante sana. Kona la Bojogo na Kihonge kutoka Gituge Mathio ya Igwataitha wataigo watithia Oya kiugo rĩagĩrĩte kothi Wĩra kĩrĩa Ngai arathimĩte Gũtirĩ ng'enda ndĩngĩkĩrũma Ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno O irimũ nguga no Ngai woma Christine Gethome. Asante sana Christine. No atĩhĩrĩrie ĩnomenyete Ing'eng'e tũraga na mũbira Na ndĩrĩa ingĩria igũrwo nemwe Kieo kĩa mwene nĩ kĩa mwene Ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno O irimũ nguga no Ngai woma Lile Maxi Mwangi Pige Maina, asante sana. Shoshi Miji Lady Adobe, asante. Richard Gure. Ayaya. Ia korondaraga ikanua gaku Umpa muthe tumia narageja Wira gandu uria iwana ndeithia Eiga ndo anyuni indi na ndo aitu Ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno O irimũ nguga no Ngai woma
Moses Wakari, asante sana. Marian Kariuki, Tabitap Zinimu, Wajohi Joe, uko 019. Wendo nigikiyukagio igukinira ndeto ngwire tikonia angikoro wendo no uge undige ini undu wa ndeto itangiyura mukua joera maindia ui micituragio nigukiraniriria joera maindia ui micituragio nigukiraniriria Kiaro Tara. Ona mesie, ona miona nidogo, ikituragio nigukiraniriria. Noe, tumbiria kuono gwasivo, ikinya kingi gwathi ukanjitira thuri. Joera maindia, ui micituragio nigukiraniriria. Joera maindia, ui micituragio nigukiraniriria. Hapo sasa Namisie, wona wamiona ni ndogo, ikituragio nigukiraniriria. Noe, tumbiria kuono wasivo, ikinya kingi gwathi ukanjitira thuri. Joera maindia, ui micituragio nigukiraniriria. Joera ui micituragio nigukiraniriria. Karaoke, Kiaro Tara, Elijah Njogona, asante sana. Evans kama uso mdogo, Joseph Tabs, Pascalina wa Jiro, Rogoro Ana, ayaya. Kumanda kuoera no kiringa thembe, ndukaigiri gogoko ni mundungi, ona ngoro gitathirite munyu, ugathie Mombasa, urugia mokanongi, igagwikiira maithori moramu, tutigucirira wendo ta mugunda, coka kuria njomurari nake Mombasa, kana ucarie ndingoingo yakuendagia. Oh yes. Hapo sasa igua kama igua wili wa mareve. Oho. Twende. Ye wanjirire wathie kona ciari umatwarire igũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari ũrata ũkĩmenjaga nĩũgũcenjia ruti ĩcaria mũgoi ũngĩ wa kũwendagia kana ũgĩkũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo umagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩngũnyua turungi. Ikai mweno gwĩta maithori nĩ kĩrĩa nyondeirwo wĩra na ndĩ ũĩ mathĩna twanarĩa hamwe na ciana citũ thĩna waku na twana ciana mwendoreke gũkũmeninge Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika. Alright. Abidjan. Kĩmũndũ gĩkiuma. Gwĩkoragwo kũ? Kĩmũndũ gĩkiuma. Abidjan nĩ kũ? Abidjan nĩ Afrika. Nĩ Afrika. Nĩ hakuona Cote d'Ivoire. Hey. Maji rebellion. Koi and Khoisan. Kĩteketire kware. Tigakurĩra mwendo andũ gatũme ciana irĩre nĩndereria tũmurungo twakwa twendoreke wĩra ona ndakinya ngagũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩndakinya ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika. Nona fagi. Hapo. Erikana. No aumete. No areso. Dice no hakuna kona ciana ndĩmĩkagĩra mũime ĩrainĩ nĩgetha ndakumisi mwendo ngamĩrora
Mahoya-inĩ ndĩmĩkagĩra tũnyinda ihoya mweningĩ Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika. Yoguo. Waregete kũnjĩra atĩ ndũkandiga ngĩkũrutĩra wendo akwavito inyora arĩ thegi nĩngĩkũneng'era ndokainamia karamu atĩ tũtigane. Yeah. Yeah. Nĩ mũtondoyo wa wendo wa ũrũonũ na mwarĩ wa maitũ nĩathecire kĩrore no nĩtarĩ ngoya ngwĩre ndĩgũrũkaga nondoyo na kĩgunyũ ndĩkĩrarĩra. Ndũraina mũrata wakwa we. Ndũraina mũrata wakwa na nĩ wĩtirio haha nĩ customer. Hena customer itirie mũrata wakwa. Mũrata wakwa nĩ twendaine. Arikithie tũthiĩte. Aina ibuku igĩrĩ na korasi. Nĩgetha mũndũ ũrĩa wa magũrũ nake aingĩre. Oya, andũ wa. Ũmũthĩ nĩ kĩrĩa, ũmũthĩ light skin. Mũrata wakwa nĩ twendaine nongiuga tũrare no tũrare waigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Wega. Hapo sasa Pepe Othaya Mũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ tondũ agĩgũciara nĩaciarire wanyinana ndirekia kĩgũgwete wanyinana ndirekia kĩgũgwete. Wega. Jose Kapsi mwena Purity njĩra-inĩ na Robinson Muthoni Shoshu Minji Minji Gakuya Maina Hon Jose Yara makora ngwenyũrĩre ngwacĩ noteiĩ thĩ ngwenyũrĩrie nyama enaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. 1 2 3 kamata. Ha! Tea tea. Etagwo Kaerika na geithia andũ erĩ harĩa no mere kũrĩa wĩinaga. Na ahikire maroria nĩkĩ kaĩ mũbuto aragwa. Wewe utigana weka. Nĩ swage. Sawa. Andũ arĩa hĩnji nĩo matindaga makĩambatĩria. Ndona gagatingĩambatĩria. Tene ndambatagĩria. Ndanandĩkwo nĩ inoro rĩ. Na wĩre mũmbunge wa kũrĩa kwanyu atĩrĩrĩ. Agĩteria handũ egũthondekerwo thuti wega. Gakuo kau kamũnyitanyite. Ndĩreke ngwĩre thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ ũmwe. Rĩu ũguo ndakuĩ haha wakũra ngambata nginya haha. Alafu kwanja nona ũngĩitanga tuge ta rĩu nĩwaheo mbeca gũkũ kwa inoro wĩitange harĩ kaũndũ mũndũ athiaga ndecokete na thĩinĩ. Reke tũme tuirwo nĩ mũhiki ũyũ toka. Wegeithia andũ erĩ ũthiĩ. Geithania bai. Githĩ kĩrĩ nyaga mũno. Ndĩmere ũmũthĩ gũtimatimonyega nĩ ndĩroka kadakinyio ũguo. Okay. Nondũ wa kama. Nyinaga Friday la kaskanda ruaka. Rĩu kama njĩra atĩrĩrĩ. Tiga baronjĩrire. Ndũgathũkie mbica ndũgathũkie mbica. Kama no nginya njoke haha. Tondũ ndĩna gwakũra hara. Ũgĩũke ũrare mũgithi-inĩ tondũ twathiaga kũrara Kenyatta twĩ taũni. Ndare mũgithi-inĩ. Lakini kesho naenda kuimba Mombasa. Mombasa village. Okay, Mombasa village. Yeah. Very good. Salimia mafansi wangu wote. Asante. Napenda sana. Thank you very much. Ahiki ni muona mwanake ũcio agathi Mombasa rũciũ. Ũgathi nake? Ndariganĩrwo handũ ina na njamba ĩno kaskanda. Na kama ngena irabu nyingĩ ũnde ũkĩũragwo nĩ irabu. Nĩ inaga harĩa hetagwo kĩ harĩa bypass. Kũrĩ kũndũ gakoo bypass. Ainaga Outvest akainaga Cascada nĩinaga kĩrabu kĩngĩ kĩna gũkũ Mũthĩga na Kayore bado nĩinaga Kayore mbeca nĩ igũkũraga mwanake tũkoragwo ũguo ithuothe tũrania kanitha ka mareve gaka nako gokaga kenda tũtiĩrĩgĩte gũkona kendaga karĩkia agatũmĩrwo hau thank you Kaerikana ũyũ rĩ Kaerikana rĩ agũthiĩ na gacuĩrĩ gaka Mombasa kana gakũhutahutio gegũhuta ũka ũkandahana wa Wanumanie hana mũndũ wa ndege hana hiki arĩa matwendagĩria kũrĩa ndege-inĩ asante basi
Nitaka niulu. We would like to welcome you to KQ. Nigeza uigweke tolaria na speaker cia ndege. A flight to Mombasa. It will take 45 minutes. We'll fly 33,000 feet above sea level. Please make sure. Karibu sana. Adiriri. Umothe ekumwanake uria ututwaraga kiria. Haria wahituka Blue Springs. Uhituke Upways. Kirafu kiki utanakinya wahituka we. Utanakinya Homeland. Jabo. Mwanake umothe no nginya nganywe. Karibu sana. Asante. Twende. Oga. Ocho nie. Kimono kiuma. Oga. Hiyo pole. Wedwane kokoni akiodia. Na sitio jokedia. Tondodi kwenda kuana Aduturere akalimo Niyo eniene kwendete Lukanjia nasi agago Lukanjaga gieta mae Meido teide mwendo wakwa Hapo Hemimba Idafuria kuria wendo Yagotana na konuta Ni mwendo rikuta jera Dige karange na makwa Akoro nene inafuine Yakoruta nyumbonera Kihule gataro moiko Jue vete iganaro Jugush kutoka Nax. Hapo. Wendo wakwa jenaga Matoinyo ya gangai Iwakwa ni danie nanie Kaya kiwa ya leaku Kaya ikego etekera Tendore dio kendonge Liugona wendo wito Nemujuge mwendo wakwa And John ile tugagita wawira mire ngana John Mwangi ari doha Kataro ile Maxi Mwangi Atondo tene ni tene Na duda ni mogiano Ikwenda ngainera iyo Witamo kare kironda Ikwenda kuroga rogia Witangethani nyasumbe Asokio kwenda na ienya Anotiwo kiariri John Mwangi asante Mesopotani ya jamba ya rorere Paskweli na Wajiro Beti wa Ilimu Esther Karanja Jabika Nyambu Mone dogo ugaga jae na maiga Nete kura demo gwatagerua Manake tiganana ni ene twatiganire Amata macio gitwa neto kiumano kaimana Ikiria tedikona mwene ukayonere Kekero agisoe mwendo Ikianda gwita ikiwa kwa ukayonere Maya Kuja Kuyonele Elija Jogona Logoro Ana Tabitambese Akina gani onyenda kakwera ninangaja Tahiri nishanyona nyatene hareigesa Nini ukwenda kuembesa wakaga na mawaro Jira watu manero mami wanye muraru Ikiria nidikona mwene Eke kiroge soe mwendo Eke tagweta ikiwa kwa okere onere
wakwa aigire atĩ ndikona mwene ũkawĩonere gĩkĩkĩrwo gĩcũĩ-inĩ mwendwa ũkawĩonere reke ndagwĩta iki wakwa ũkewĩonere hĩndĩma Etagwo David the Drama. ayaya hapo Yey. Tukĩnyitithanio nĩguo nganjihũthire waigire atĩ ndikona mũndũ ũkawĩonere gĩkĩkĩrwo gĩcũĩ-inĩ switi ũkawĩonere Kakangeta iti yakwa ũkewĩonere Hapo oi. Ayaya. hĩndĩma Oirore. Nĩwona na timo hihi. Ocio. Tonanĩire kũrĩa ndarutaga wĩra niĩ mbũmbũ ndainaga mũndokarĩra ririkana wokaga hakuhĩ na niĩ mwendwa wako getirania na cibikas mwendwa wako getirania na cibikas Kotakiana maithori marĩa ndĩraga ndikwanĩtha ona ngĩgirĩka ngoro wanyonagia wendo nĩkĩo kĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩũkandirika Joseki mũthenya ũmwe nĩũkandirika Kairĩthia maya Ngai na nĩguo Aya. Yeah. hĩndĩma Oni shege. Keina siteti wokaga gaturia maru gaconoka kona taumwo nĩ ngoma ndakurora maendia ũkarĩra niĩ ngaigua tha ona niĩ ngĩcama ithori niĩ ngaigua tha ona niĩ ngĩcama ithori Ngotakiona maithori marĩa ndĩraga ndikwanĩtha ona ngĩgirĩka ngoro nyonagia wendo nĩkĩo kĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩũkandirika Joseki mũthenya ũmwe nĩũkandirika Kairĩthia maya Ngai ũkĩheni ũguo Devisenge mwenda mana mwĩrĩgi kĩama gĩkĩ ndamũtũma mũkinyĩrie mũrie Jose angĩnjogothaga nĩkĩa kĩmenyaga ngatwĩte ito tũtũrania kĩmenyaga ngatwĩte ito tũtũrania 1 2 3 kamata. Ucio na meakie one no wangara wa kambera onge. Ũyũ rĩ no tũrarĩ o haho ndũkĩ. Wĩtagwo atĩa? njĩtagwo Kate Bobo Kate Bobo. yes Oh, niwe twa na Friday. asa Oh, nake nĩ ũngĩ. Na nake agatimu na rĩtũrehera ahiki aingĩ. Ũrĩa twa nake mwerũ etagwo ũ? Ĩka tũrĩmenyana na andũ ariki atĩa We Timo. Ũrĩa mũkĩte nake Friday etagwo ũ? Ũrĩa mwerũ ta ũyũ. ndamũĩ onake no mũndũ oire Asa hena rĩtwa rĩngĩ we. Ũrĩa warĩ harĩa mwerũ. Ũrĩa warĩ na njuĩrĩ nene. ndamũĩ macemanirie ũguo kĩrabu-inĩ Etagwo atĩa? Etagwo atĩa mũhiki ũcio? kama Ece tiwe. ndĩndirakorwo monanĩire kĩrabu ona ndamũririe tagwo atĩa Kwanja Timo no kũnjĩra atĩ na mũhiki ũyũ nĩainaga ũyũ no nĩ mũini aranjĩrĩra ainaga na andũmĩraga video gake na ainĩte wega. We wĩtagwo? njĩtagwo Kate Bobo Kate Bobo. Ũinaga kwena